wako mtakatifu. Gũkũ nĩ kĩharo gĩa thukuru wa mũthingi wa Karunge mwena wa Mathioya Murang'a, kũrĩa mũingĩ ũgomanĩte kwa ũingĩ kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust. Maugĩte matikoretwo magĩtungatĩrwo nĩ mũtaratara wa SHA ona thutha wa kwĩyandĩkithia na kũruta mbeca ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahoya meke, ĩndĩ mathiĩte na mbere na kũnyarirwo nĩ ndwari, amwe aingĩ matirahota kwĩrĩhĩra motungata ma ũrigitani na mbeca barivari. Nĩtũkenete nĩ kũreherwo ũrigiti gũkũ Karunge nĩ Dr. Stanley Kamau, na nĩtũkenete nĩ tondũ arĩa othe manyitanĩire nao nĩ tondũ wa ũrigiti ũyũ nĩ ũtũkenetie nĩ tondũ nĩtũgũcoka gũthoma mabuku arĩa tũtarahotaga gũthoma, nĩtũcoketie ngatho mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Ngai amarathime. Arwaru aingĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩke mĩtũkĩ kũnina thĩna ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ kana ĩmacokerie tabarĩra ya hau kabere ya NHIF kuona nĩ yamaheaga motungata hatarĩ na thĩna o wothe. Thibitarĩ ici citũrigicĩirie cia Karunge na kũrĩa kũngĩ nĩ tũkwenda ndawa na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ na tũthiĩ na mbere na kũhota kũruta mawĩra maitũ, tondũ rĩrĩa tũtarigitĩtwo wega tũtonete ndawa tũtikũgĩa na hinya wa kũruta mawĩra maitũ. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ, Ndagĩtarĩ Stanley Kamau ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa Ahadi Kenya Trust nĩ athingatĩte thirikari cia kaunti gũtumberia dispensary iria ikuhĩrĩirie mũingĩ matũra-inĩ na gũtigĩrĩra cirĩ na arigitani na ndawa cia kũigana. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa thirikari cia kaunti na thirikari nene nĩ kũrehe thibitarĩ iria ciarĩ kuo cia dispensary macirehe hakuhĩ na andũ. Irehwo haha nĩgetha atumia akũrũ matangĩona nginya bĩa ya gũthiĩ thibitarĩ Murang'a kana Kĩrĩa-inĩ magathiĩ haha rũgongo na mũrehe ndawa cia maũndũ macio ta diabetes na ndawa iria ingĩ. Ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi ũheanĩtwo nĩ Stanley Kamau arĩ njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo gwake, kũrĩa augĩte aronire nĩ wega akinyĩrie aikari ũrigiti kuona aingĩ nĩ maremereirwo nĩ ũndũ wa kwaga mahinya. Nĩ njiguĩte mũno atumia na athuri makĩnjĩra matihota gũthoma Bible nĩ ũndũ wa gũkorwo matakuona, na nĩkĩo mũthĩ tũkĩte na macicio 5,000 nĩgetha andũ acio othe 5,000 makũhota kũrorwo maitho, mathondekwo na mahote gũkorwo magĩthoma nginya Bible. Arĩa matakũhota, arĩa mena thĩna wa njereri, nĩ tũbangĩte na Lions of Kenya nĩ mũgũtwarwo thibitarĩ, mũthiĩ mũrutwo njereri na mũcokio gũkũ ũguo mwauga. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.